Nĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa mũthako wa bowling kĩrĩa kĩrĩ mũkawa-inĩ wa Nairobi Club. Njemanĩtie na Cephas Kimwaki na Eunice Wambui, arĩa nĩo kĩama kĩa mũthako wa bowling gĩcagũrĩte gũkorwo magĩtungatĩra bũrũri hingo ya itaĩtano cia Commonwealth iria iharĩrĩirio bũrũri-inĩ wa Australia mweri tũrorete. Nĩguo gũtigĩrĩra athaki aya nĩ manoreka kũigana, team manager wao Bana Ndung'u o ũndũ ũmwe na kocha Mike Karanja makoretwo mambĩte kambĩ gũkũ kũmatirithia nginyagia ndagĩka ya mũico. Tukoretwo tukimarehera koci gũkũ agatinda nao, na nĩ tukoretwo tukimatwara mathako-inĩ marĩa tukoragwo namo thĩinĩ wa irabu icio ingĩ, magathaka na athaki arĩa angĩ moĩ gũthaka nĩgetha makorwo meharĩrĩirie matikanakorwo na kĩgwati atĩ gĩa kũgiria atĩ no moke na medal. Cephas Kimwaki na Eunice Wambui nĩ njorua cia mwaka mũthiru cia ligi ya bowling gũkũ bũrũri-inĩ na makoretwo magĩtungatĩra bũrũri mathako-inĩ ma Africa States Tournament iria ihanĩkaga oro mwaka mũthiru macindano maya magĩtabanĩrio bũrũri-inĩ wa South Africa. Nĩ ngoretwo ngĩperforma mĩthako ĩngĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ AST kũrĩa like Botswana, South Africa, Namibia, and Zimbabwe. Nĩ ngoretwo ngĩperform wega tondũ ndathiĩ South Africa ndahotire gũka na silver 2 na bronze 1. Nĩ njega tondũ nĩ ngoretwo ngĩũka na medals cio cironeka cigana ũna kuma African States Tournament. Ya mbere ndambĩrĩirie na Zambia ngĩũka na bronze 2. Ya kerĩ ngĩthiĩ Zimbabwe ngĩũka na silver. Na ya gatatũ ndathiĩte South Africa ndĩroka na bronze ya national ya singles. Athaki aya rĩu marĩ cemba na gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ magirĩrĩria gũkorwo makĩrehera bũrũri ngoga cia thahabu ta ũrĩa maratarĩria. Twĩharĩrĩirie wega na nĩ tũrahope twathiĩ kũrĩa Commonwealth Games nĩ ngahota gũka na medal. Ũrĩa wothe tũkoretwo tũgĩbundithio nĩ tũkũgeria mũno tũthiĩ tũhingie, ona ithuĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gitũ gũka na medal.